rege gatho cia mwanya ni uria mukoretwo mwe hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimuri station ya Inooro TV tukauga ni gatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũraranĩria na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ turarĩrĩria kana turamũrĩka ũndũ wĩgiĩ woni wa andĩki a mohoro na tukoria atĩrĩrĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ we wĩ ta mwĩroreri we ariwe turarehera mohoro mayarĩ hihi ni ũrona ta andĩki a mohoro mararuta wĩra wao uria kwagĩrĩire mũno ihinda rĩrĩ turauga turarĩta nĩ mwaka wa hiti kana ihinda rĩrĩ kahũa nĩ keru atĩ kũratuĩka kahũa nĩ keru o wathiĩ no kabahaca o wathiĩ hana nĩ kabahaca na ndiracũndirĩ kana nona kamweke niĩ ndĩrona atĩ kwĩ ngathĩti iria ingĩ ciothe nginya ya gĩthweri no niĩ nayo no twanjĩrie ya gĩkũyũ Kotoro nogu nĩ tũkwarĩra na tũgĩcoka twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Harold Mwangi na akĩrũgamĩrĩra media council na nderwo atĩ nĩ ũkorwo ũkĩhurũka wĩra onako nĩ ũragĩthomithie USIU njahurũka nĩ gũkũra no nĩ gũtũmĩra watho na no ũcoke rĩngĩ aca ndigĩcoka rĩngĩ wakĩonio mũtu wa university aumĩte na gacoka rĩngĩ kuri andu marũagĩra tũturua no nene rĩu kuu nĩ ngĩhĩtũkĩte ona nĩ wakĩoneka na John Kiracino na akĩrutaga wĩra na kambuni ya Nation mũgaka na kamweke ga kwaria Gĩkũyũ ũgatwĩta ona ithuĩ tũheane muothi nona gĩthũngũ nĩ twaragia nona gĩthũngũ nĩ twaragia tũkiraria nĩ tũkwaria gĩthũngũ mathaa macio mangĩ thank you na ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Lucy Gĩcaga agĩthomithia USIU kĩrĩa kĩa wandĩki wa mohoro na Benjamin Wangari mũruna wakwa nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie Inooro ndamwona physically ũguo amuna nĩguo wamaka nĩguo ona he mũndũ andĩka hau gatĩrĩrĩ rĩrĩa rĩtwo akauga atĩ nĩ akena mũno nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari atĩ akuonete tarĩ ngũgĩ wa thio nĩ mahanana kaũndũ twĩkĩte ũguo rĩmwe no kau nĩ ndĩgĩana ũngĩenda gũcenjia Wangari ũguo ahana no mũrũe na njĩra nene mũno he mũndũ arĩ na thĩna na ũhoro ũcio na nĩ marũire mũno rĩu maiko ndona thitango ĩmwe twamba twathitwo haha nĩ rĩrĩ nĩ ungumania tondũ tugire rĩu kamera tũcirute tondũ wĩra witũ nĩ wa kũmũrĩka andũ rĩu twĩmũrĩke rĩu rĩ tũkwambĩrĩria nawe nĩ kũrehagwo thitango atĩ tũrĩ andũ aungumania reke njuge atĩrĩrĩ atĩ ona harĩ ungumania ona ta wa NYS harĩ ungumania ona wa Anglo-Leasing ona wa Gothenburg thĩinĩ wa ũhoro ũcio hatiaga mwandĩki wa mohoro kana nyũmba ya mohoro maũndũ macio tondũ nĩ ũkoretwo ũkũrĩire mo thĩinĩ wa wandĩki wa mohoro na media council nĩma atĩ ona ithuĩ tũrĩ wa mũmwe harĩ kuo matharaba wa ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya reke njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ mohoro rĩ nĩ turutaga wĩra thĩinĩ wa ina context bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno makoniĩ ungumania na makarĩrĩrio mũno na njĩra nene na andĩki a magathĩti kana amemerekia a mohoro makawaria na njĩra nene mũno ya kũhold andũ arĩa angĩ tu account tukaria ũhoro wa reform cia land tukaria ũhoro wa reform cia police force tukaria ũhoro wa reform cia judiciary tukaria ũhoro wa reform na tukamũrĩka maũndũ macio na ũrikĩru mũnene mũno twandĩkia magathĩti na ũhoro ũcio ũrathiĩ wega mũno na ũkagĩa na reforms no nĩ tũkarĩte mũno na reform thĩinĩ wa media industry tũrarĩrĩria ũhoro wa reform kũrĩ institution iria ingĩ cia thĩinĩ wa bũrũri tũkarĩa kwarĩrĩria ũhoro wa reform thĩinĩ wa institution cia media no rĩu nĩtwanjĩrĩirie kuma mwaka wa 2013 kwĩna reform nyingĩ mũno cia ũhoro wa media regulation media training na maũndũ ma gĩthemba kĩu koguo tũreta hena progress but the darkest part thĩinĩ wa media industry rĩu hatwerekeire kũgĩa na thũ ici the darkest part thĩinĩ wa media industry rĩ nĩ woi wa mahaki tũbahaca nĩ mwĩragwo andĩki a mohoro nĩ marahakwo mũno na tũkwambĩrĩria atĩrĩrĩ tũniĩ njikarĩte ndĩ regulatorĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno na ngagĩa na kĩmako kĩnene mũno nĩ tũthitagwo gwa reke nyambĩrĩrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa county mwandĩki
uria urari wa Mohoro utumito ehana correspondent wa Nation Media kana wa Saturday Media kana wa Royal Media ri mwandiki wa Mohoro no ucoka ukandikira governor Mohoro no igwa ahana consultant wa governor nona rĩu governor nĩima kũhingũra bridge nĩima kũhingũra munanda nĩima kũhingũra kĩoro nĩguo kũhakagwo rangi na tharĩ na governor nĩguo akĩandĩka maũndũ macio mothe mwandĩki wa Mohoro ũrĩa we ũtũmĩte kũrĩa rĩ ũrandĩka maũndũ macio nũrĩga maũndũ macio agacoka akamatũma o nyũmba-inĩ ya Mohoro koguo mũndũ ũyũ nĩ mwandĩke nĩ media house na nĩ mwandĩke nĩ governor koguo akorwo e mũndũ compromise ena retainer aheagwo o mweri we county ena vote head iretwo media relations ya milioni ya girita magana matano iyo ikoragwo a standing amount ati o journalist ni aheagwo mbia cigana ona 25 o mweri hatarĩ kiuria andũ acio magacoka makaheo ngari ni governor akoragwo methini wa entourage ya governor emũrongo wa makari makwo ni governor magathi gũkava governor ucio andũ acio magakorwo magacoka magacunga governor ati gũtirĩ mwandĩki wa Mohoro ũtarĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu ũngĩandĩka mohoro moru ma governor na ngano iria cirogagirwo nĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ gĩkundi-inĩ kĩu magacoka acio makarĩa hakorwo hena mũndũ mwega mũno akanjandĩkĩra marũa akanjĩra atĩrĩrĩ Mwangi ng'ania gũkũ nĩo marandĩkĩra governor mohoro nĩ andĩki a mohoro marĩtwa macio niĩ ngamoya ngamatwara kwĩ Odindo ngamatwara kwĩ Mucindi ngamarehe gũkũ kwĩ Karone marĩtwa macio makarega kwandĩkwo na andũ acio agathĩti magathiĩ na mbere kwandĩka mohoro nĩkĩ tondũ andũ acio nĩ ambassador a media houses na nĩ okay na gũtirĩ media house ĩtarĩ yaheana courtesy call kwĩ governor nĩtũka gũkuona mũnene tutithanie wĩra Nation ĩgathiĩ kona governor ng'ania gathiĩ kona governor ng'ania tutithanie wĩra andũ acio matingĩũrio nĩ media house nĩ tondũ already nĩ ambassadors a media house thĩinĩ wa kĩbiacara wandĩka rũgano rwega na ithuĩ tũkũhe advert wandĩka rũgano rwega tũkahe advert koguo hena conspiracy thĩinĩ wa media na thirikari cia county for example tondũ already kwĩna competition nene mũno thĩinĩ wa media house gũtirĩ nambe koguo corruption ĩkanjĩrĩria thĩinĩ wa structures iria cithondeketwo nĩ media houses na iria cithondeketwo nĩ county na thĩinĩ wa that relationship level number 2 ya corruption nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ editors thĩinĩ wa media houses marakorwo makĩalign nyena ĩmwe thĩinĩ wa thirikari kũrĩ editors mekuonekana thĩinĩ wa ng'ano ciao thĩinĩ wa njamo mũkĩaranĩria he andũ maronania atĩrĩrĩ aya me mwena ũyũ na me mwena ũyũ na nĩ kũrĩ nginya editor maratwara ngari cia goro mũno tũthikuga tũngĩtwara ngari ya goro wĩhana editor no tware ngari ya goro mũno na no ikare kĩrĩcua no ikare mũthaiga kũndũ kwa hinya mũno no nĩ gũkinyara hĩndĩ 2013 nĩ kũrĩ editors mambatire mũno makĩoneka nĩ mambata oro rĩmwe magĩkunũka tũngĩkana icio gũtwarithia makari manene mũno na maũndũ magĩthemba kũu kũrĩ andũ angĩ moigaga ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩna thĩinĩ wa media houses na magatangatha no matingĩoerwo ikinya thĩinĩ wa media tondũ na media house iyo rĩ ĩrĩona kaũndũ ga kwenderera mwena ũmwe na kũrĩ andũ angĩ mamenyeririo nĩ maminister rĩu kwĩ minister wĩtagwo 50-50 atĩ athiĩ thĩinĩ wa press conference rĩ arutaga 50,000 cia media ikagayũkanio nona rĩu ũcio kũngĩthio hĩndĩ ciothe akaruta na rĩu maũndũ macio mathiĩte nginya gwakorwo kũrĩ andũ angĩ matarĩ andĩki a magathĩti makaingĩra wana weta na press conference ũkona andũ ta igana rĩmwe nĩ andĩki a mohoro no na matirĩ andĩki a mohoro maroka tondũ he mbeca ciraheanwo ta rĩu twĩrĩga kwĩra borithi magerie gũtũteithĩrĩria twĩtane mũcemanio tũcoke tũhinge mũrango nero ruta kandi
tuonekane tukona journalist ni tukota gushagura ni andiki a mohoro na ni matari andiki amo kugu corruption is already ingrained in our system shito then structure ya thirikari structure ya county government on media houses yenyewe na shirale mo take very active decision cia kurutira cia kunyita andiki a magatheti na rĩu muthuri toyo uri radika ngano ciega mwana we kaine era record njega muno ri rito yake ndio guthira thuka ni tondu kuri andu amwe marutanye na wira nao ya komoditanga then wa parliament kuri andu moe kaine ati ni marutaga mbia then wa county then wa senate kuri andu moe kaine marutaga mbeca kuko the darkest part then wa media industry ni corruption a compromise ya iroka twanyita marito macio maingi muno na ni waigwa ni ndanyita marito mbere njoyaga gatwara then wa media house these people investigate and take action no gutire ikinyario yago na ndiki amo nene amadiki andiki a mohoro ni tondu original ni moyo uria kurathi na mbere ni wa system urenda kuga maundu maria mekikaga onao ni marite kanyamu urenda kuga na kanyamu kau ri turaikona wega muno Jesu riria turonire ngatheti imwe ikoya ikauga o ni mucemanio wa NASA igeisaga soka ikoya ikauga o mucemanio ucio no arora bisa icio ri ciothe ni tofauti ni cia Uhuru Park iyo tigukiuga he mundu wake negeretwo heheto handu agithia kiuga thira library rehe ici ndiye cia Raila na Uhuru Park tatuhe cia wandiki wa ngatheti icio ndingĩhota kuga no uguo Mwangi ena uma no thina uria urehagwo ni uhoro wa mahaki ni ati uthukagia wira wi wothe ati we ona ngikorwo we no horo mwega reke tuge taru ni ndandikire muno horo wa NYS tondu auditor general ta report ni okire bunge kimiandika magicoka kutugia na investigation ya public accounts committee tukiandika thina uria urehagwo ni uhoro wa mahaki ni ati ona hindi ria wandika ona hindi ria wandika uhoro wikite research na information yaku wega na wina documents na wina evidence mundu okaiga mundu ne mbeca ahetu oguo orocio ni urehete thina muno joke hana ta gukirira media houses ciothe andu aria media house matumite counties na counties ni igita na hinya muno na gugacoka ukagia andu counties mena hinya muno mareto magavana mena indo na maikarire indo nyingi muno kiondo kiria ki haha ni kinene ni bilioni tha andu aria tutumite counties ni tutimahete hinya wa kwirugamira ati tutumite tukaga ku adjust such that mundu uria wi kou angiokerwo ru weri ukwenda kwandika ici cia mbeca ici kana ukwenda cash mbeca orona iwe kama mathabu akona mbeca iria ndihagwo kuria ri ona ni de mundu kama bani kama bani mwetigira ndau ni kuhara ati na guya uturagio kia muci riu makoya mbeca icio koguo ona ithu ni tugwite kigerio no he gutikira he kwikati he kunyita andu acio kana kumafuta kuria ni nduta wira ni tugite na one or two cases of course haria ndi thiini wa management di na power ya kuona andu acio muno kana kumenya uria gwika wekwo no ni njiguite kwi mundu arutagira wira governor gugatumwo investigator agekwo investigation na mundu ucio ngaigwa ni ehe nyarugamia ni njiguite andu kadhaa wano tu Lakini geterere kenyo ni ajigeterere kwa horo ucio Mwangi aiga ri ti wa maheni no ni uthukagia rimwe wira wa andu ingi muno okay mundu uria guthiaga ri mundu uraheo mundu uraria mbeca na akahuthira na agathia gathukia wira wake ndaituraga hari horo uyu ndaikaraga muno idi kwira hari agapere wira uyu witu evidence you the following day kogo ndari mukerenywa no gukumenyeka ndagiria mwaka atiriri ena kaundu wa gweta niguo muthuriti Mwangi tondu kaigwire twendete muno maiko twarumagira rugano na wabere tugucokeria ngatho ni ra wandikire uhoro wa ucio wa NYS na kuria bunge na solidarity atwari nayo no kinyitwo
ucio wari wa security maundu marenda kuga hari ngano iria ati wandika rugano ru rwaku ru wandikite ugacoka gwakora mwandiki ungi wa ngatheti nake akandika rugano rungi rwa opposite rwaku tondu nakuo kwina mbeca nyingi muno cia gwetagwo anga mirioni anga 8 anga 10 anga ciganona riu uhoro ucio ati we ni wandikire no gacoka mwandiki ungi oto ucio nyumba ingi ya mohoro ota yanyu na ĩgakuua rũgano rũracambicũra ũrĩa ugire weta mwandĩki wa mohoro ndũiguaga ta wakiga tikaba ũngĩkĩrĩire mũkerenyo ũrĩa kana ũkuga atĩa aca nĩ ũkũigua ũru we to kwĩ mũndũ wandĩka maheni na indo no rĩu wega rĩ ũgĩkorwo wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku kana mũndũ wĩtĩkĩrĩte ũrĩa wĩra ũrĩa ũraruta na ũkawenda rĩ acio na maruta na marĩ indo ciao rĩ macio nĩ mawĩho macio nĩ mao no ũrawĩta mũkerenywa no maya nĩtithire niĩ tũtwaĩ naguo nawe koguo na mũndũ ũcio mangĩthiĩ marĩ rĩ nĩ ndiguaga ũndũ tondũ kĩrĩa kĩranungia gĩtũngũrũ gwakwa rĩ nĩ wĩra wakwa na nĩ ndĩrakenio nĩguo na mũndũ ũrĩa na kũrĩa ndĩrandĩka rĩ nĩ marandĩka ndeto icio ũrĩa ndĩciandĩkĩte teke tũke kũrĩ we Wangari noigua mũthuri ti John na riu CEO witũ wa ndagĩtarĩ haro atĩ warĩa mare kai wa maka warĩa ndũngĩthiĩ kũraya namba igĩrĩ atĩ ũma nĩ umaga mũthenya ũyũ warĩa mũkerenywa wa mwangi rũciũ no ũkamenyeka nĩ ũtatũ na kĩgeranio kĩnene mũno atĩ maũndũ maya tũreciria atĩ kamera riu ni ciambiriria ona ithuĩ ati kamera riu tuiga itikumurika NYS riu ningi ni ciambiriria kumurika Citizen ciambiriria kumurika Nation ciambiriria kumurika KTN ati hau niho democracy guka twikore ona ithuĩ no nginya tuthere ta Caesar's wife ni twina kigeranio kiritu tondu otoguo ndagĩtarĩ akugaga harĩ kuoroto ũkĩruta wĩra waku ũrĩa ũgĩ toguo John aroiga rĩ nĩ ũrĩ cama ũkĩruta ũrĩa wagĩrĩire no ũhoro wa mbeca itirĩ hĩndĩ ikaigana ũguo niĩ ndaruta wĩra wakwa na nduta ũrĩa wagĩrĩire rĩ ũke na mbeca rĩ kana ndĩrarĩhwo ndĩrenda gũcokia he John kana ndĩrarĩhwo wandehera ciringi 20,000 na ndĩrarĩhwo ciringi 200 wandehera ciringi icio 20,000 no guona irĩ na value nwanyita ũguo ti mbeca itumaga ti kunyihirwo kwa mbeca gutumaga mundu mahaki ni tondu mundu ucio akiruta wira wake mwiciririe wake ri arongoreirie o uria angiona mbeca ingi akiandika rugano ru uguo ni ambite gwiciria tugaga ku premeditate ni abangite ati ni ndandika rugano Mwangi weha ni urathikiriria ni hindi rwaku ndekira iguru ati ndirorekereria kana nange akite kumokia mbiriria joke juge atiriri ithuĩ ta media house ri kana ataandikia mohoro ri ndenda kurehe mbica ĩyo ndĩmĩararamie hanini juge twĩ ta bũrũri twĩna thĩna as a people tũrĩ ta andũ thĩinĩ wa professional tondũ maungumania orĩo gwetire maungumania mothe manekĩka bũrũri ũyũ ma agrolism make gũtiagaga professional ũkoragwo ho ma NYS gũtiagaga professional ũkoragwo wĩho thengia ya mwandiki wa mohoro uguo ri no nginyagia twicuranie tuwe makinya mundu tondu na mundu wi management aingĩ nĩ kwambatĩra mambatĩrĩte ũguo maumĩte na thĩna ku na kũrĩa thĩ nĩkĩo ugire gatekeeper itũ nĩ moe atĩ ng'ania rĩ wa kũrĩa kaunti ya na kũrĩa kaunti na bathate tu rĩ kũ nĩ kũnyumĩte rĩ kwĩ mwandĩki wĩho nĩ ndĩramenya nĩ ekũneo kanyamu nĩ ekũyĩkĩria matano ma nyama nigetha ngithi haria gwo nyama ya tumbukiza ri njire maikokira haha nyamu iho ukude muhehu no kinyagia twicuranie ithuĩ ene ta mũingĩ wa bũrũri ũyũ twĩũria atiriri turathinio niki tugarũrĩre mwĩcirĩrie na tukigarũrĩre mwĩcirĩrie niĩ hingo ciothe nyonaga twanjie baranginyo o haria nigetha mũndũ ũyũ ũrakũra thĩinĩ wa thukuru ĩno mwarimũ marabundithia mũndũ ũcio akamenya atiriri ndĩreka nĩ ũru gũtirĩ kĩndũ kĩruta thamiri ndagĩtarĩ thamiri
to nä ngå kana tarä rä a ndakä rä må nini ima he må ndå rä gä te kuo nä ahucagia bangi nä ngä akä hå rwo rä rä ndarä må nini rä ndatå må maguta bangi nawe ndatå må maguta tawa rä tondå matirä gä thimo rä maciringi igä rä rä nä mekwä ra cubatiri topu kana makinye haha gatagatä rä ngamenya matikinya ngatigia mang'otore merä makä titheremende nä indathi itumbuya no ngä thiä gå twara maguta macio må ciä rä ndärera mami na ngoro ya ngamå atä rä na tondå wona maguta macio nä ndä indathi mwä rä wanyita å guo ndå å cio nä gå kå na nä gå kå rä a thä na å guo tå ngä tä kä ra gå korwo tå kä må rä ka ithuä na twä cå ranie tå menye atä rä rä we wä hau waheo responsibility toguo mwangi aroiga atä oya marĩtwa arehera må nene å rä a wagä rä ire må nene cio gå kinya gå tirä ndå wä ruo ta å cio na arä korwo no horo å cio no nä tondå andå acio ake mena kä rathimo gä ake å guo nä twä cå ranie tuge atä rä rä tondå ti mbia ira ti wagi wa mä cara ona gå tuä ka rä mwe nä gä kä nyihaga toguo joni akiuga nä nyihaga ndå kamba kwaria na gå tirä hä ndä mbeca ikaigana he må ini wa rå mbo augire atä rä acemania na må ndå å rä wamwä ra aigä rä re amå igä rä re må rigo wa mbeca nä ci njega na no rä a ciä nyingä å guo ngaiga atä rä rä ithuä ta andĩki a mohoro rĩ no nginyagia tũhane ta kaũndũ gaka ka military tondũ andũ a military gũtirĩ mũndũ metigĩrĩte ta mũndũ ũcio wĩtagwo military police andũ acio mangĩigua ngari ya military police ĩna harĩa maheaga kũheha ũguo no nginyagia rũhonge ta rũrũ rwa Mwangi rĩ rũkorwo na magego ma kũigana nĩgetha ũrĩa warumwo rĩ akaigua nĩ arumwo tondũ nĩ haimana ona arĩa angĩ makaigua ona arĩa angĩ maigua nĩ arumwo mũndũ witũ nĩ mũrũmeni ũngĩona mũndũ ũcio ũrĩa arumwo rĩ nĩ ũkuga ũgĩ atĩrĩrĩ mũrũmĩri ũcio ndingĩenda kũrũmwo no rĩu thaa ici rĩ wonaga mũndũ ũkerwo atĩ na mũndũ ũcio nĩ ekũrũmwo nĩ arĩrũmwo gugatuka o akirumagwo gugakia o akirumagwo kiuri gika kumotivate ukauga atiriri mwisho tare munyitare muri agake andu hamwe oiga iga atiriri ko investigate no ukorwo wina powers icio no ura mwene atiriri bururi uyu ko investigate allegation ya corruption ire niko to very difficult tare umite kazo diho wira wa kuchunguza na kuena evidence ate mundu mtamutunya kadi ya education ego kwandika horo wa mohoro ringi undo ucio no ukorwo wi hinya muno wiko uguo koguo gucoka haria wiga atiriri no mwaka andu moe responsibility tutingihota kukura integrity ndingihota kurihika tutigũkũhe mbeca nigetha utuike mundu ina values icio nĩ nyamũ ciũkaga kuma within kuma ũrĩa mũndũ areretwo na ũrĩa mũndũ akũrĩte no media house nĩcio cina ũndũ ũmwe mũnene mũno mũthuri oiga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũma mwanake gĩthumo kuma gũkũ mena mũtumia wake na kana ũcoke ũmũhe ciringi 10,000 o mweri na mbia ici ũramũtũmĩra na M-Pesa ona cia kũruta hatirĩ na mbia cithiaga o mweri ũmwe nĩ agũtĩrĩrio mweri ũyũ ũngĩ ndũnarĩhwo ũyũ ũngĩ acoke akũre ngavana ũrathiĩ mũcemanio mena gĩkari kĩnene haha na mwanake ũcio ndarĩ nginya sapa ndanarĩa na mũtumia wake na kana ndarĩ na nyũmba ya kũrĩha rent is human nĩ mũndũ ũcio no mũhaka tuke tempted gũtuĩka kũrĩa mbia ta icio koguo media house nayo rĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩplay a very big role ya kũhe anake aya mĩcara yao ũrĩa kwagĩrĩire nĩtũramenya kwĩna problem no ke maintain andĩki a mohoro arĩa ũkũhota kũrĩha as simple as that atirĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ njũĩ warĩ nginya nja wa Kenya na mũgĩthomithia nĩ njũĩ mũheanaga ngerekano ũngĩrwo ũcore kana ũrehe ũiganania wa wandĩki na nyũmba cia mohoro thĩinĩ wa Kenya ũciringithanie na international media ta iria tuonaga America na CNN na Al Jazeera kũrĩa kũngĩ Kenya twĩha harĩ ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra ũhoro wa gũthingata ũigĩrĩrĩki harĩ maũndũ macio mothe na ta rĩu nĩtũronire ũrĩa America kũrathire rĩu ningĩ twerekeire mweri 8 nyũmba cia mohoro ciĩna ũigĩrĩrĩki ta nyũmba cia mohoro thĩinĩ wa nĩ ũndũ kaingĩ mũno Africa nĩtwakoretwo tũrĩ thutha mũno no harĩ wandĩki wa mohoro nĩ surprising kuga ati our local media nĩraruta wĩra mwega
na nä makoretwo marutete wä ra wa kwaga kågua irio na nä marandäka nä mageretie kwaria horo wa ungumania na makageria muno koguo matitigitwo haraihu muno na mutumani wa muingi ningi akuhurira uhi matikoretwo me thutha muno no na hari na thina twina guo munene muno wa kumenya ati tutiagirire gukorwo turi reactionary turi mbere mwena wa tugerege kugeria kwaria horo wa corruption maundu macio maungumania ni tugeretie muno media itu ndire na guoya uguo wothe otoria andu mangici ati mabũrũri ma Africa methu tutire thutha uguo ni mararuta wira fiu no hari na difference nene muno ya especially mwaka toyo wa githurano difference nene muno tutari turanyita koguo tungiayo turi within the system we are okay but twagire gwiciria outside the box na riu tondu wanjira compare nyamu icio cieri na kuria nja ona ngathĩti ya New York Times igitwa kwandika yandikaga Ndeto National no mbere ya ndeto icio cikinyite hauwe ndeto icio shiko affect uhoro wa running ya president na kiwona no wona kinya uria mari out of touch kinya matia menyaga uria andu mareka mashinani ni kuri uhoro ucio thirikari itu itahotete kana media itu itahotete kunyita ati ndeto ni ciagirire gukorwo she very localized mashinani ne fio in a very odo wa kwaririka muno tuge for example mwaka uyu tureka turathura nene itu na nene aye twetereire nation mario Nairobi moke matwire uhoro wa governor wa Nyeri na andu mahuthagira TV na radio iria marona na mario Nairobi no hari kaundu kamwe andu ana kuri America kana mabũrũri maya makoretwo me democracy ni makoragwo mahana ati gatheti cia loko ni cikorwo ci very powerful na ma TV makome very powerful na iratucokio ndeto iria tuma nacio cia mbeca na funding na kiugo tungitwika ati the media council nyuma na kiuria before neguria kiuria kiu tungitwika go take that ati ni uhoro munene muno ati twagirire kwaka institutions citu mashinani ni otora twagire na devolution nigetha mundu ucio ndeguthie atwike the correspondent wa nation na niara ndikira governor agire kurekia ndeto icio atwike wa governor na akoro akiandikire governor kuo ndegwitwo corruption igwitwo wira tondu mundu ni mundu na muramugiria ri haria riaga na ndiruga ati to emphasize ugo andikwo rimwe gutwike ni gatheti ya governor andikwo ni county akidikwo ni county na gatheti ya governor age na gatheti yake akige na gatheti yake tondu arahuthira mundu uyu tondu na gatheti yake ucoke oku county ku encourage ni media council na funding na kiugo kugia na independent shira compete na thirikari gatheti ya ndikwo nigetha tugitwo kuthura governor Kiambu twalie ndeto cia Kiambu fio na tukamenya maundu maria mothe uhoro wa rates uhoro wa mai uhoro wake nigetha gatheti cinene cia national cithio na mbere na gutwika national no cigukorwo cina maundu mathuthurie tondu already cina a very strong reference na mwenye reference yoi ti reference direct to them the reference as a that party todo ni gazeti independent na kuria both government na independent kaunika urutotashirite ta Kenya that is outside the box todo hikushire gazeti atu cooperative operator as a national kuria kaudu ga keri ora dauka ka bere ni ko decentralizing because our media is very centralized kore two types of media ni kore centralized na decentralized ours is too centralized ko Kenya conversation yetu la hea nai turena a lot of illiteracy I don't know matiramenya onani tugithie gwikia kurai ngo joy ya ndweri acio ngino kwandika tudio Kenya women rep no kana ki tondu gatheti ona ndiri na tembe overwhelmed inafatana na ingine kaudu ga keri ni tutige gutwika reactionary no na ndauga tutige gutwika centralized tutige decentralized kaudu ga keri tutige gutwika reactionary ati no tweteire ndeto cigwetwo nigetha tuhanyuke na Twitter tuhanyuke na WhatsApp woyiye ni tuthuthuririe ni tutwarire ni iyo ni reactionary tondu urekire ndeto cigukore ni twagi gukorwo turi na kaudu ka proactive tuko twina media plan ya uria tugukorwo tukikava elections ici ciroka neke ngutaririe
tueneleza miaka 10 iria twaruire ta bururi no nginya uhoro wa thayo no uhoro wa literacy andu kumenya utweke priority kuko media ndiagirire kwambiriria gutweka reaction ariko hanyuka yagire ukorwo iri na plan ya riri andu itumena political literacy ni atia tuweka tondu kaige tu ta media council. Thank you very much ni dwa maundu maria tukwetwo tukiona media council magika maundu ma training journalist no training niyo ithia kuri journalist ori already maruta wira mwega na ori already mari in a system that is already centralized kuo moyo maundu no matehota kumeka the training niyo irehwo kuri magatheti na radio na ma TV in a very proactive way to planet really adu matiwe kina na kina issues iniriku issues ine mishara issues kinya mutu uyu kuratweka ni wagete the problem ni ke value chain ni ke no wagire kururu muremi ni aroretwo ona ti muremi ithothe turari horo anyanda rwa Kenya wethe rai horo anyanda rwa matiguthikiriria eke twari horo wa muremi myena yothe value chain here na thina ni distributor ni millers mena thina eke twarie oshoke in such a way that twena plan twena indo teithano kana 10 tubangite ate andu magire kumenya na tukashia highlight aga ninjona nididage gweta ati kuma riria twakinyiria nga thiku 200 anga maigana elections sikinyete koretwo tugitara Kenya second higo ciothe na kigo no twena 60 no twagire okoro already twena at least an agenda item ya ku educate the masses ona radio nisho by the way shiko shino horosho muno wa ndirauga ni gubarwe wakugeria kutareria na guthomithia andu mamenya atire ono githie guthura dukana thura ritwo taramenya tundu wa thura ritwo taramenya kina na ruwe niki wagire gukorwo kimenya wanywe ahikone turari uhoro wa tugemo Andiki metagwo atia farmers aremi ekontu horo wa aremi ni wareti horo wa aremi anyuka na waragi horo wa aremi akundu kungi ni umenyete kwanyure kona twandu ingi mamenyerete ndeto ciene na matiwe ndeto ciene tondu mathaa maitu ni marathie magikundera gari wira wa mwandiki wa mohoro wira wa mumemerekia tondu ni kuri mwandiki na mumemerekia wira wa mwandiki wa mohoro na wira wa mumemerekia ni guthomithia ni kurutana na ugi entertain niguo no mundu uria urathoma ngatheti na mundu uria urerorera television na mundu uria urathikiriria radio mundu ucio atuaga kaige uria wija atuaga ati uhoro ucio waheanwo nitakerekaniro wama na ni wama mutheri na he handu drona ta turathie tugiteaga ringi haria turagia na githungu how far is too far he kanyamu karathire na ndwika ni murakerorire bona ndagitari Mwangi ka mundu mumemerekio mwe witu na tikumura turamuhura tondu haha ni kwirora turerora mundu gwitwo Maina Kageni na ketuoneka clip kau. Good afternoon, ladies and gentlemen, my fellow Nairobians, my fellow Kenyans. I want to thank you so much for the faith you've had in me. For more than 10 years, I have sat on air and addressed issues that regard women in Kenya. And it started as a joke, and people kept saying, you need to run for women's representative. And initially, I didn't take them seriously, but I realized the demand was real. So after much thought, after much consideration and consultation with Nairobi's women, with the electorate, and with supporters of Classic 105, I've decided that this is the time to make a move. If we stay where we are, we'll never make a difference. And so I initially began the process of being able to be sure that I'm going to be on the ballot. In the first place I went to was the Registrar of Political Parties, who duly issued this certificate to me as an independent candidate, and that's exactly what we're going to do now. Women of Nairobi, if there's something that represents a good, beautiful woman of Nairobi, it has got to be this. And this is going to be our symbol, so please look out for it on the ballot. This is going to be what is going to represent us. Kala yuto tigehota kurekia ni undu wa mathano arauga ati tukutane kwa debe hihi yao taukoro rirari ithako no he mundu uria twitaga Wanjiku mundu uria wikuria muci mundu uria urerorera
akathiĩ rũcinĩ rũmwe athiĩ orie nĩkĩ atarona hihi nĩ tũragucia ũhoro ũyũ mũno. How far is too far? Tondũ ndona ta kwĩna imero cia nyũmba cia mohoro na hega Citizen kĩho ciothe iho ukayũria atĩrĩrĩ no ngĩthoma gatiba rĩ ari ona 45 no 47 women ndĩnayo hau na wĩnayo hau gatiba ĩroiga atĩ 97 2 ĩroiga atĩ kajiga na gĩthũngũ ĩroiga atĩ the National Assembly consists of to the head 97 1B 47 women atumia mirongo ina na mugwanja atumia niguo yugite women kiugo atumia niko kuguo ni kuga atia obo ni kuga no nginya ko ari mutumia riu kiure kira gikihonia unduria ndironire wi wake ha ni ati maina ni mundu wina ngumo nene muno bururi uyu na andu ha kuhuthira ngumo yo guthomithia andu na meru aramihũthĩra gũthondeka rĩtwa rĩake tondũ ona twathiĩ he list iria IBC ĩrutĩte cia ndarĩho na hĩndĩ ĩrĩa yarutagwo ya andũ independent. Koguo mũndũ ũĩ no amenye maina no ithakwe narĩo kana no kũgeria ageria kũgucĩrĩria andũ kũmũthikĩrĩria redio-inĩ no tũtũgĩra atĩrĩrĩ John na nyumba ya mohoro ina mwandiki wa mohoro watwara kimero yaigira maina ndigwiciria maina ni aretanite press conference ona ni direciria ndio ria ni aronire no ndanatana direciria ni tunya kanyamuka uri kana guthondeka no ukihoe murata waku mwandiki wa Citizen no hoe murata waku mwire geithia kanyamuka uge tugetaga na drama prop kana chole ona dire hudhuri ageka tondu angejetia ni yakwa ndigike muneri iria hudhuri ni gucora no icio ni ciama ikire ciama no go print karatathi ndakira ta nyutera riho ndino ta hena mugemio wa Daily Nation no oh ni de wa Daily Nation no dalili mwangire ni hotoro kiuria ni atiriri ni hakinyaga handu ukaigwa riu riri ni ihinda ria kahindi meruka ati wageithia mundu wahituka nginya kigokoa ukaigwa mundu agigukiria guoko na hau kigokora ucio akirie gukinya rekeire kundu kungi reke njuge atiriri media house no mwaka makome na policy cia kugovern aruti a wira tariu thini wa Daily Nation ni social policy social policy yugite ati mutugo uria ungiruta thini wa social site kana Facebook ri ndwagirire gutigana na mutugo uria kana behavior ciaku iria ungiruta thini wa media house mwanyita na ndwagirire kuruta mitugo ingithi gucambithia mukwandiki nwanyita ni very clear thini wa mwatho mao na ni media house ina watho ucio thini wa kiria koguo ndungiona mundu mwandiki wa mohoro One Nation thini wa Facebook akiandika maundu maria matari professional Facebook ekwandika maundu maria me professional thini wa media house ekwandika maundu maria me professional koguo there is no difference between you cannot be double faced atoina maundu mere wa mbere wa social media no ndwa mainstream kwaga mawatho thini wa media house iri yandikite mwina wa kagenire niko gutumite arute maundu macio tondu korwo ni mundu urangavana ni watho wathe wa mumwandikire ndangirute mitugo teyo namba 2 media house ni shagire ku protect brand ciao ni gitago Citizen Royal Media for example waka protect ritwa ringi na ni turedi tu policy ona hivi ati kuri uri haria hothe uyu haria mwandiki wa mohoro ri we mwandiki wa Citizen wa Royal Media na wagire ku protect dignity ya kabuni na o corporation otagu tondu thini wa build brand ri thini wa competition ya business ri aria mekurugama me brand strong na megwitikire kari no megusha thini wa business ati dagweta Nation ni that is okay dagweta Royal Media kana Citizen that is okay kuguo media house mena mawira manene muno maprokote dignity yao na brand yao na kuena mawatho marute wirao
ndĩreciria nĩgũtuĩka innovative tũtigĩtie ndagĩka ithano ũkiuga kwa heri ndĩreciria Maina nĩgũtuĩka aratuĩkire innovative nĩgetha egucĩrĩrie arĩa mamũthikagĩrĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ arekaga mũno aragĩthũkia tondũ rĩu nĩ mũndũ ũmĩrĩ reke ngwĩre nĩwona ũguo aregucĩrĩria ũguo na aracoka araposti ũguo rĩu nginyagia andũ a kũ-advertise nĩmekũmũcaria tondũ nĩekũgucĩrĩria andũ aingĩ ũguo no harĩa Njenga aroiga nĩhakĩrĩtie mũhaka no we ndanarora hau hagũkĩria mũhaka ararorire mũhaka wake rĩ wakinya andũ arĩa megũka no igua etekete gũti tondũ no gũthoma tũrathomithia andũ no igua atĩ tarĩu kwa mũhiano Benjamin Wangari angĩkorwo kũndũ kwa maũndũ marĩa matagĩrĩire na nĩũĩ wĩtagwo nĩũronire Benjamin Wangari ũrĩa wa Inooro nĩguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nyũmba ya mohoro ĩrĩa Maina arutagĩra wĩra rĩ nĩ kuonania ndĩrĩ na mawatho magitagĩra Maina tondũ ũrutaga wĩra thĩinĩ wa kambuni kana ndĩrĩ na ũhoro bata nĩ ngumo na akĩgucĩrĩrie advertisers tutihota kũmenya kana mena policy ya weo rĩu no njugire ya gũkũ gwitũ editorial policy ĩrĩa niĩ njĩkĩrĩte kĩrore atĩ ndĩna kũnja ndĩ wa kambuni ĩno maũndũ marĩa mothe ingĩka nĩ marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ kambuni no nĩgetha nĩ kũririkana 2002 akorwo nĩ ndĩraririkana wega ũngĩ warutaga wĩra kũu wetagwo Nyambane nĩ athondekire kĩama kĩa irio na gĩetagwo anga kĩa njũgũ na agĩthiũrũrũka Nairobi akĩheanaga mbeca makĩgucĩrĩria athikĩrĩria ao a nyũmba ĩmwe ya mohoro o ya kũu ũguo rĩ nĩ kaũndũ gagĩkoretwo kuo rĩ tũtigĩkĩarĩria tondũ tũtirĩ na ũma kana nĩ marĩ policy kana matirĩ policy na makinya marĩa makinyũkĩrio no tũta kuga atĩrĩrĩ hena wĩigĩrĩrĩki wa ithuĩ ta andĩki a mohoro ngumo ĩrĩa tũrĩ nayo kũrĩa tũrarutĩra wĩra gũkũhe gĩtĩo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtĩĩka nĩgetha maũndũ marĩa tũreka rĩ magakorwo nĩ maratwarana na wĩigĩrĩrĩki ũcio no naguo mũingĩ rĩ toguo John augire rĩ ndũgathiĩ gũcaria rĩtwa rĩa Maina harĩa tondũ naguo mũingĩ ndũkĩagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũkĩrĩ mũkĩgu mũingĩ Benjamin ũbatiĩ o kũmeragia torĩa nyonaga he nyoka nene mũno ĩtagwo anaconda nĩngũmĩmenya nĩmeragia kĩng'ang'i mũingĩ ũbatiĩ kũhana anaconda atĩ o kĩrĩa gĩoka ũkameria ũtekũria ciũria acha mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo kũria ciũria rĩu ũmũthĩ kũrĩa gwitũ kwa Inooro tũkwĩranaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Maina na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi rĩ ũraigua gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ũkarĩkĩria hau kana nĩ ũreyũria ciũria ukeyuria ciuria cia riri to ne ndihaga igotiri na nitukoretwo na githomo gitari marigi kia muthingire ne mathina mariko tukoretwo namo nigetha wakinya kuria uri gukuhiriirie na mutigaire karithi ni angenagia muno auga atiriri uri uri ukurugamire mubunge waku tono gukuhiriirie na nowe thiini wa hare handu ha police umuri atiriri undu uyu urori uri ni wama uguo muingi ndumiriri rege wage ukoro kunyita ni wahagireire kuria kiuria na go question undu tikuga ni uru nikio mundu ona rimwe riria kwina mathina wa baku yota suspect nigetho utherio o makimenyaga ati kwina the new system of education na atumia ni ahutie gitigigi kia human rep onere ongerumirira history yake guthondekwo atumia mari 11% na gitikia human rep gekirwo makoro mari 23% kugu horo cio watumia gukorwo mari bunge na thino wa police ni kuro rindu munene na mundu wa guthaka no horo cio ndu wa kuhitia kugu ndita mutumia no nyende kuga ati riu ona ringi korera ithako ni undu utari mwega tondu ni urathaka na undu atumia maroireire muno gwakeri mutamba wa Twitter ungikorwo uthondekete account itari ya mana ni uramemereke maundu matari mama no thitagwo no gikorwo ni wandikite ni parody ndungithitagwo kugo Maina angi apologize ugere ari ithako rigo tweka ithako tuge ni Churchill guthakwo no angiuga de ku apologize arahetiria journalist na rimwe riothe ni ithuothe riothe tutawira uyu wa for the state uyu wa media na wira uyu witu by the way the only social kiria urito witu ukorwo wari hari gwitikirana ku tutingitikira ndeto cia ithako ringihota ku doubt profession yitu kugo either auge ni ithako kana apologize na kinyatumia matirona ndo cio wa ithako. Asante ukiuga kwa heri nguga athomi agatheti aria andu aria monaga news magie na umenyo wa
kumenya no urahe no horo wa ma na Kenya githomo ni andu ni mathomire fiu koguo tutire na excuse ya kuga ati ndiraiguire ndirekire ati uhoro ucio rora kana uraima kwi nyumba ya matangazo nyumba media house nyumba ya mohoro area ya ma na kuhana uguo ri ithuĩ na nituguthi na mbere na kuheana uhoro wa ma na kuruta wĩra mwega teke jurie koria gaka tondu we niwe gitunyabaraga maiko thioka tureke ko kiega na aria twina uthino wa wĩra ũyũ kwena ntwambĩrĩirie misafara kwĩ mwena ũmwe wa NASA kũrĩ ũrĩa ũngĩ mwena wa Jubilee acio ngwĩciria nĩo ki nyũmba ya mohoro nayo nĩyo ima thutha ĩra NASA kana nĩyo ima Jubilee na nĩ arata na nĩ mararĩanĩra nĩũkana wanyita hau rĩ ũhoro wa ũmemerekia wĩna ũigĩrĩrĩki rĩ nĩũkũgacĩra kana nĩthoria kĩũria kĩritũ aceti kĩritũ hena ndeto nditũ hau onajua ti nditũ tondũ angĩkorwo platform ya wandĩki wa mohoro nĩ ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa twagĩrĩire kũrora twĩandĩki a magathĩti makoragwo marĩ ũndũ ũmwe rĩ no ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ ũmwe rĩ yagĩrĩirwo kũhena division thĩinĩ wa ũndũ wa maũndũ no rĩu nĩ kũrathiĩ gwatuĩka he media house imwe cirũgamĩrĩire mwena ũmwe na ingĩ cikarũgamĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa advanced democracies rĩ media nĩ cikoragwo cigĩtua decision cikigatĩrĩria supporting this party kana tũrarũgamĩrĩra tũrasupport president ũyũ na wangĩ tũrarũgamĩrĩra president ũyũ no rĩu bũrũri ũyũ witũ rĩ tondũ wa ethnicity rĩ no kabira rĩ nĩ hinya mũno gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki wa wĩra angĩkorwo media nĩ cikũgayũka na ciuge atĩrĩ support mwena ũyũ na ingĩ cia support mwena ũyũ namba igĩrĩ ya mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ andĩki a mohoro mena wĩyathi wa kwandĩka mohoro no ti maũndũ mothe marĩa mangĩandĩka mena ũguni thĩinĩ wa bũrũri koguo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwandĩka thĩinĩ wa ngathĩti citũ rĩ kana kũmemerekia rĩ nĩ maũndũ marĩa ma public interest ngũheana example njuge atĩ ta hĩndĩ ĩrĩa twahonaga kura 2013 rĩ he maũndũ megĩkire Mombasa na ngathĩti ciandĩkire maũndũ macio ma andũ moragirwo Mombasa kenda kũhũrwo kuo nĩ mũkũrika 2013 maũndũ macio matiandĩkirwo kwa maũndũ macio nĩ mandĩkirwo rĩ bũrũri ũngĩathũkire koguo he maũndũ mangĩ mwandĩki wa gathĩti ekuona maũndũ maya nĩ mahanĩka na nĩ moru mũno na ndikwandĩka no nĩ ngũmahera kũrĩ right authority koguo twagĩrĩirwo twĩ wise nĩ twandĩkia maũndũ marĩa tũngĩandĩka nĩ maũndũ magĩthemba kĩrĩkũ nĩgetha tũhote gwaka bũrũri mũico safety na security ya journalist nĩ very important thĩinĩ wa wĩra wao koguo nĩ ndamoria magĩthiĩ kũruta wĩra wao rĩ makemenyera thĩinĩ wa wĩra na magĩkorwo nĩ matuĩka thirĩtendi rĩ magathitanga o rĩmwe kwĩ media council na nĩgetha media council ĩkahota gwĩka atĩa kũhota gũteithĩrĩria no responsibility ya safety na security ya journalist rĩ nĩ mũndũ mwenyewe nĩ mwandĩki wa ngathĩti mwenyewe koguo no mũhaka wĩmenyere gũtirĩ rũgano rũigana muoyo waku koguo nĩ ũgwati koguo no mũhaka wĩrore thengi mũno kwĩragwo atĩ no story is worth your life hatirĩ story yagĩrĩirwo nĩ kũringithanio na maica maku na nĩ ndona Cyrus mwenyeki akauga kuna sauti inasikika huko ndani ya studio nĩkĩ mũraringaringa na twĩna mũndũ ũngĩ haha ũrauga atĩ nĩ twakire mũno nĩ studio tũraka na nĩ tũkũmũthondekera studio njega mũno studio na tũkũhota atĩ tweta Wanjikũ tũkamũiga haha mũrĩ andũ kahĩri tukakorwo tukiaranĩria tondũ makiuma harĩa matong'ethere na ciũria rĩu koguo mũtuohere tu nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkania na studio ĩyo na Kimuri gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩka mũno wa mbere wa werũ wa Nyambura nĩ akũgeithie mũno arauga arerora me harĩa Limuru na Manga na wa werũ geithie maitũ mũno umwe nĩ tũkwĩtũkĩra tũnyuega tũthia one of these fine days nĩ tũgũkorwo tũgĩũka tũrore mawoni ma andũ Facebook Irongo wa Kogi. The media, though staying, remains the only viable sector that can occupy the position of an opposition party. Na kĩu nĩ kĩũria tũtanahota kũria nĩgucia no tũgwĩta atongoria mũthenya ũngĩ. The media must therefore hold guard and peril that goes with the role. It is a little price to pay for the country.
Wamoyo kingoria kauga hai njenga media houses neivatie gukorona uigirereki na umawade toidia iraheana tondu people trust them trust much on them ona ongeigua de social media tosietikagia twasigua na inyu but hizi media blogs they always tell lies. Mora Wamoya, personally I appreciate the media. You people enlighten the Wanjiko about what is happening, though kuna some media houses who are money oriented. Daniel G. Kahio. Then ogewa media ne kore huone ado na the without authenticity, so it becomes hard to believe some media report. But even though there are those doing a commendable job like Kimuri, because you always offer equal chances to both sides. Again, I really enjoy when the editors had questions how my cool guys really Kimuri kana mwana. Asante sana. Kemani Bogwa kauga Mike again unakuta most media in Kenya wana highlight bad side of our government. Lakini zile vitu good government imefanya they can't highlight. Kama wadhari kia kauga the fourth estate has a distinct role in as far as sensitizing the public and educating them is concerned, but it begs the question whether they verify information before relaying out news to listeners. How credible are the news that they give? They are at times a recipe for the chaos that we see, all for lack of verification sources. Monica. Nikonini wengi hawajasomea journalism na wanapea kazi ati sababu wanajua kushekeshana. Wanapewa show mzima. Hiyo ni ngwana kweli. And Mobi can't complain. Media is very informative. We depend on them for local, national and international events. Really appreciate integrity is up to them. Mainanganga, today journalism lacks integrity. Their reporting is biased and brown envelopes are real. If we can have credible, non-partisan, responsible and independent journalism in this nation, we can steer the nation to greater heights and enhance good governance. Media is a powerful tool misused by many journalists. CM Maina. Majagana David Sormia, Mr. Benjamin Ongari, you are doing a great job kuelimisha watu. Asante. Magidira go thank you muno kauga hai Derito and Mike Mungde ne mwa hutia hariaho. Asante sana. Tugathi he Teresia Mobinga nga kauga Mwangi anaongea ukweli. G Bogwa kauga shida yangu ni with the sort of questions huwa zinaulizwa wakati wa news, they mostly lack objective. Asante sana. Mai Shule Davis akauga oguo besa ni sio kuga media ivatie ikoro igatagati na mwana watwira soja wa Mohoro media ne rutaga wera wa wega no nema tohithaga maundu ma thirikari muno na dimenyaga niki getomi. Gideon wa Nyoike akauga, can you ask them what causes conspiracy to some of the journalists that they may side with one political party? Kauga media and journalists should be neutral, but we see and know some of the stations which want political wagashika view. Mike, journalists are doing a good job, especially updating us on what's happening to our country. Na uko mashinani Kimuri hashtag na agatutara go na vuli akofia matigari ma rorere mariogo ko namo makauga the media fraternity have tried, especially in journalism, but of late many of them are half baked. Mashosho Junior watu mudhuri ushio oi program yake rana binyagia ado akoro orini ilamenya ya Mashosho. Asante. Thank you muno Mashosho nyodo wa meshiria maku. Tuena kina SMS kwena SMSs nenyi muno twacokeria mundu gwitwa Boy wa Githurai, Jerry Terry, Esther wa Jerry, Stereo Kive, James Joroge, Peter Silva, Maria Dhuo, Mere Muthoni no urauga egwisi akuona egwiciretie ni ngugi wa Thiongo. No aisoka kigo wake agigerekania na mundu mwega o ndigithicariyo niko ndagerekania na mundu mwei Jibogwa kamwaga wage kuyo Maish. Asante sana. Very Benny, Peter Silva, Zakari Maina, Monica Wajiko, Kemani Bogwa, Mivegio Mono na Cyrus. Asante sana. Producer Masharia wa Nege, Pastor Zach,
kwina John Jacob Kioria kauga I agree with Benjamin, vernacular radio station must advocate for the issues of that community, not to incite. However, nege mono Anita Princess Esther Davi nege na ona tutihuteirie kindu gigwito SMSs no tukagani gatho muno na ati urehe Kimuri kiega ndauga katika muri oikona twagarura kamera twacire na kuria turire tondu hena mundu wajira ni agagatirwo mu neigua agagatirwo mu tondu kai mugo kigweta bahasha kigo to mweke huko ate one code of ethics ya bahasha pole ne kwetha credibility tondu tugate turiaga no tugate ethina nikio tworo tuna juicire Michael ne tugweta atongoria o muthenya ungi tondu ne tufatie kuyuria kana nyumba ya Mohoro ri ne utite wira uria wi wayo ucio for the state ndio ategwa twikate Benjamin yagiukania kugucia kiundu kuma kuri internet na agathoma Mohoro turiki Mohoro munene tuma na Benjamin Wangari akoragwo Inooro radio ndagitari Ruse Igishaga kuma USIU John Kirashu kuma nyumba Mohoro ya Nation akoni morage kurege Twitter na ugitukairaniria muno ku na ninge ndagitari Haron Mwangi kurugamira media council hamwe na guthomiria kure USIU ni twacokia gatho na ni wega kaundu kange maikona ona tukiugagererio ni atiriri aria nao tureta ri ati tugatuiragia na mundu ndona nyandikira ugeta mundu ni wakiri nati wakiri tugeta mundu ni ndagitari mundu uyu autawira auci na nyoka mugena hidareka tunana muthenya wa mande o thiini wa Kimuri nakaya mwende tukugate thagera igiri itire magone mwatu igwe twira maiko tukumwiriro thagera igiri dikare mone no mwatu ya ina igidare ya mwana remwe weekend ni gumisaga muno tari netuma jigwede mundu mukanu ninzago Michael Jega witu mwe muto majitaga Jega wabo igauga ni gatho nyingi muno mugie na weekend jega mugira ule magokumia na mugie na mahinda mega muthenya wa umuthi nake Jehova Ngaire angiro murathima.